BURUR-IINI mwena wa utawala nikuo tucemanite na Karen Kimani mihango-ini ya guthondeka natharĩ ya mĩtĩ yake. Kũringana nake natharĩ ĩno ambĩrĩirie kũgerera ũteithio wa ũrĩa warĩ minister wa mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie Kĩrĩa Kotobiko. I think I've lost counts. I know I've planted a lot of trees. I had planted over 10,000 trees and suddenly I came up and lost the counts. Na thĩinĩ wa mĩaka ĩtandatũ Karen akoretwo agĩkuruhania na ũhandi wa mĩtĩ na barothi wa ciana harĩ ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie. I began when I was 5 years old. Through the line I went planting trees, having fun, and also when I heard of WANGARI MATHAI and I heard that she passed away and I decided to take her footsteps and plant more trees, advise more kids and also be the voice of the children. Nĩ wĩrutĩri wake ũhandi-inĩ wa mĩtĩ, Karen nĩagĩire na kamweke ga gũcemania na mũthamaki wa bũrũri wa Ngeretha Charles ciumia igĩrĩ hĩtũku icera-inĩ rĩake gũkũ bũrũri-inĩ. Na haha agatũhithũrĩria mĩario yake na King Charles. It was nice planting the tree with King, and I also got a chance to tell him which type of tree it was and the uses of the tree. Nĩ moritũ marĩa ciana cia rũgongo rwa bũrũri cigeragĩra nĩ wagi wa maĩ na irio. Karen nĩekire ihoya kũrĩ King Charles. It was an exciting moment and also a lifetime moment, and when I reached there I did all my best. I told him my plan of drilling boreholes in the arid areas, helping those children to grow food crops and also grow trees for their environment and their community. Mwaka mũhĩtũku Karen arĩ mũndũ ũrĩa mũnini makĩria na mwaria kĩgomano-inĩ gĩa kĩmabũrũri gĩa COP27 bũrũri-inĩ wa Egypt. And I told the leaders that all they do is talk about the youth and forget that we have the younger generation, because we the children are going to live more on this planet than the adult population. Na rĩrĩ thĩ ireharĩrĩria kũgomana Dubai kĩgomano-inĩ gĩa COP28. Karen nĩ ũmwe wa arĩa magekinyia na arĩ na uge ũyũ. I'd like to see a lot of children in COP28 and I don't want to see myself as the only child there. Ani Njeri nyina wa Karen ahithũrĩtio na arĩ mũnini na gũkinyanĩria maũndũ maingĩ. Thabarĩ ĩno ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ. We are very happy because kuna watoto hawawezi wakakuja pale hivi kwa zile summit kujiongelelea, but Karen akiwa pale hivi as a voice of the children atakuwa na ile sauti na ata raise zile issues watoto wanapitia. No Njeri nĩ orĩtie aciari kũramata na gũteithĩrĩria ciana ciao gũkinyanĩria cioneki ciao. Mimi waambia wazazi wengi, mtoto anaweza kupandisha ndege, na ukiona mtoto ako na ile talent you never know itampeleka wapi. Unaweza ipuuza na maybe ndio itafika mahali haungewahi fikiria. I'd like to tell the young children out there that they need to follow their dreams and never stop dreaming. One day their dream will come true, like the way mine came of planting a tree with King Charles. Wĩra na wĩrutĩri wa Karen ũthiĩte na mbere na kwĩrahĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Athaitĩri marĩa matũrigicĩirie magĩtarĩria bata wa kũhũthĩra ciana ũthaitĩri-inĩ. Ciana cingĩbundithio kamũtugo ciĩ nini rĩ, cikũraga na mũtugo o ũcio. That means we have a future that is almost protected. Wanjikũ wa Njoroge oigĩte ciana na atumia nĩo mahutagio na njĩra nene nĩ ũcenjia wa rĩera na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. The love for water na ndoro harĩ ciana rĩ makes it very easy for them to blend in. No hadi wa mĩtĩ na conserve environment gũthambia nja, because you know children love to play with anything. So it becomes very easy. Rĩu oigĩte nĩguo thĩ hone no nginyagia ciana cikorwo mũhari-inĩ wa mbere ndereti-inĩ ya ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie. Concept itu ya birthday forest rĩ is not generally enclosed just to children. Nĩ tũhingũragĩra nginya aciari, tondũ aciari no makoragwo marĩ aciari ciana ici. So anybody who has a birthday who feels that they want us as the planet patrons to grow to a party or function yao rĩ, not necessarily any birthday, any function you want us to be part of, no to invite to ukenda tuhande mĩtĩ hamwe na nyue. New customer. Ngĩribotera Kameme TV, Gĩtaũ wa Wanjikũ. And the normal